Nduthi manjagĩrĩria na rwĩmbo. No ndĩretha no ndĩrahũra kĩrĩyũ ĩ ciathira kara kĩndũ kĩũru no mũrimũ ĩ ndũire ona mwĩhoko. Na makahinga na mahoya. Nĩ ũndũ wa gũtũrehera nginya ũthii wa na mbere, barabara ciagĩre na nĩgetha mĩtino yage na business ikorwo irĩ njega, na nĩ twainĩra Jesu kũhana gwĩtĩkia. Thingi wao nĩ nyene, tũnua na magũrũ mao nĩ nyene, matiũĩ ũndũ ũngĩ tiga nyene. Ndĩrarĩrĩria ciĩgiĩ jeshi ya nduthi ya 2MK Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũgano rwa cama no rũrũ wa nduthi rũthaĩtwo na tama mũirũ arĩ kĩonereria gĩa kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo gĩkirĩte nduthi-inĩ, na ona wona marĩ na ũcamba magĩtuĩkania mũhatĩkano-inĩ, mathabu ma gũtungatĩra athii ũrĩa moka nĩ gĩthĩna kĩnene. Mũthenya ũmwe ndĩrakua mũndũ harĩa athiaga Mũthaiga, athiaga kũndũ gwĩtwo Athena. Twakinya harĩa kĩmũtĩ-inĩ rĩ, haroka mwanake, haroka best yake boyfriend kũingĩra gũikarĩra nduthi yake anjĩra atĩ ndamũhe namba andũmĩre, andũmĩre mbeca, ndamwĩra ĩkĩra na pochi. Gũthoma rĩtwa tu aikarĩra nduthi na arathiĩ. Rĩu maũndũ ta macio nĩ tũgeragĩra challenges ta icio. Mũrimũ wa meciria ũhanĩte ta mwaki wa rũnyanjara ũrĩa ũtambaga na mĩtũkĩ, na ũhatĩkĩte aingĩ na makĩria rĩu arũme, na rũhonge-inĩ rwa nduthi ũhungurĩtio nĩ haranio cia athii na atwarithia a nduthi, mbara cia kĩmũciĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa matũmĩte jeshi ya nduthi ĩthikĩre na amwe ao magaikara tũthũnũ-inĩ na mathĩna mao. Tũkoragwo na tiga rĩu kĩama, tiga rĩu kĩama kĩo kĩene, tũrĩ na andũ angĩ atano makoragwo magĩikarĩra maũndũ macio. Niĩ ndĩ chair, atĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna nginya mũciĩ gwake, nĩ tũhotaga gũthiĩ tũgaikara thĩ tũkamwarĩria. Kũrĩ ũngĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ njohi, nĩ tũhotaga kũmarĩria na tũkamũkona nĩ macoka raini, na ũkona mũndũ nĩ ahota gũtuĩka mũndũ wa gwĩteithia. Ona gũtuĩka nĩ monekaga marĩ na ũcamba makĩruta wĩra wao o mũthenya, ũcamba ũyũ rĩmwe nĩ ũtuagwo kĩeha na guoya nĩ athii, na riũa rĩtanainama marigĩrĩrie mũndũ ahũndũkaga gwake arĩ nduthi-inĩ atitikĩte mũrigo wa meciria. Nĩ tũcemanagia na challenges, no ũkue customer ũmũtware ta Makongo kũrĩa main stage, mwakinya mũkũrĩhanĩtie 100 agakwĩra egũkũhe 50. No nĩ ũndũ wa kuona kĩũndũ gĩkĩ kĩa nduthi mwambicana na mũndũ nĩ tũkuithagio mũrigo, ũguo ithuĩ tuoyaga jukumu ya ũkaiganĩra, ũgacoka kĩama-inĩ ũgoka ũkera chairman, na chairman agatuĩka wa gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio, agagwĩtĩria nginya mbeca ũgatuĩka wa gũciona. Maita mangĩ nĩ ũkuaga mũrebi, wamũkinyia agakwĩra nĩ ũramũborire, no we ona ndanakũrĩha. No mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũbindagwo gwetha chairman, ũgetha supervisor, ũkahota gũthiĩ na ũgatuĩka wa kũmũikaria thĩ na kũmwerethera na agatuĩka wa kũrĩha. O kuma kũnyamario, kũhenio, njino na gwĩcukĩrwo nĩ mamwe ma marĩa mageragia kũrũa namo. Harĩ aingĩ ao matierewaga, monaga ta tũkoragwo tũrĩ andũ oru, no twendaga kũmonia ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ega wĩra-inĩ ũyũ. Niĩ nĩ njamanĩtie na andũ ũramũkua rĩngĩ aimĩte nĩũĩ gũkũ no gũkoragwo na njohi yendagĩrio area ici, wamũkua ũkamũtwara agakwĩra nĩ egũkũrĩhĩte akarega gũkũrĩha, nĩwona hatirĩ ũndũ ũngĩka tondũ mũndũ ũcio nginya nĩ aingĩra nyũmba nĩwe ũgũcoka ũrakarĩte. Barabara si unajionea, hatuna rodi sasa, kuna rodi umesimama, ungekuwa kumenyesha, ungekuwa umesimama hapo, unaona street light bara ziko haziwaki, unaona eh? Tukisema ni kuingia ingia huku ndani pia saa hizi pande bado, tukisema ni kuingia huku ndani hakuna security. Security iko chini sana. Gatagatĩ-inĩ ka njĩra iria jeshi ya nduthi ĩhũthagĩra gwĩcokanĩrĩria nĩ hamwe na kwĩyũmba ta ikundi, makagĩa na mweke wa gũteretanga merĩ matatũ megiĩ gwĩkũria, na ta gĩkundi gĩkĩ gĩa 2MK Kĩganjo nĩ maigithĩtie na makagũra ngari hamwe na tuktuk 5 kũgerera ngumbato iria macokanagĩrĩria na kũnyitĩrĩra arĩa ahatĩrĩrie nĩ mũtũrĩre na makĩria arĩa mathinĩkanĩte nĩ mathĩna ma meciria. 2MK Sacco yumĩte kũraihu mũno tondũ twambĩrĩirie na bikes, rĩrĩa gwakuagwo na bikes kuma kona wanu gũka Mũthaiga, tũrathiĩ nduthi, rĩu nĩ tumĩte nduthi. Kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũgĩcĩbaga na members, tũrĩ almost members 70 members. O mũthenya tũcĩbaga ciringi 50. O hwaĩ-inĩ no mũhaka mũndũ aige ciringi 50. Na nĩcio itũkinyithĩtie haha tũrĩ. Ona kũrĩ ona ndume ĩno wĩra-inĩ ũyũ, kũrĩo nĩ hehenji cia ngoro iria cimacokagia muoyo na nĩ itambũrĩtwo. Ah, nimesalimia Susan, Susan Akinyi akiwa Siaya. By now ako Kisumu. Eh, alienda kusalimia mama yake. Eh. Nĩ kũgeithia bamĩrĩ yakwa, ngeithie mũtumia etagwo Elizabeth Wakĩrĩ, nĩ housewife, arĩ o nyũmba, ngwĩciria nĩ aranyona, na ngeithie na ngeithie kĩmwana gĩakwa gĩthomagĩra Harikandia na kau kanini nĩ hĩndĩ kena mwaka na nuthu. Mũtumia etagwo Margaret Wanjirũ. Ĩĩ. We mũtumia nĩ ciothe, ehe ciothe, permanent, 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 all type. Thengia ya mĩtangĩko mĩingĩ na ya o mũthenya ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ atwarithia a nduthi ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ, jeshi ĩno ya nduthi yugĩte ĩtungumanagia o mũthenya o mũthenya ĩigĩte mwĩhoko wao kũrĩ ngari ĩno ya magũrũ merĩ ĩrĩa nĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Mũthaiga, Kĩganjo, Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.